Goko ni kwa podcast hena video ira trend muno ya Kezia wa Kariuki. Uyu uri ari mutumia wa Kiengei wa mbere nimatanahirwo na kana kamwe, no in the process cigeita uru na magitigana na mundu agithi na njira ciake. Kiengei akihikania, Kezia wa Kariuki akihikio ni muthuri ariho ndio wathire atia na mbere, magicoka magitigana, agakiuga ni cigana. Nitoni Kezia wa Kariuki athiete kanitha ya Pastor Zakayo. Pastor Zakayo ni mumui, ni muthuri yo ndekira bica yake haho, na nituonaga kaingĩ Mary Lincoln ni apostaga bica ya Pastor Zakayo tondu athiaga o kanitha yo. Riu Mary Lincoln nona thaa ingĩ ni apostaga bica cia Pastor Zakayo muno. Ndiye ni kiandu rimwe monaga atiriri ati Mary Lincoln aposti bica cia Pastor Zakayo ndiye kiandu mabagia kwaria makauga hey ine ki Mary Lincoln ya posti bica cia Pastor Zakayo uguo Jorie nituge wewe na mutumia kana we hena andu kanitha me hau kana we na mutumia wako hena kanitha fulani athiaga wakora riri ni aposti pastor wao. Ukiko mutumia waku apostite pastor wao Facebook ni page yake ungioerera uhoro ucio atia, kana ungikora mucirika hau ni atinda agiposti ringi pastor wao ungioerera uhoro ucio atia. Anyway, it is what it is. Ore mugeciria mwecirie ndio ni Mary Lincoln ni postaga, no ni tondu athia kanitha uria hau ndigutenderia muno. Riu Kezia wa Kariuki ni athie kuria na turonire aheo kanya ahujie, na hena andu araugire story no aheanire in parable, no ni aratarageria no parable yo nitagutariria aratarageria uria aumire kwa Muthee Kiengei kana uria matigania Muthee Kiengei, na kwiko tia matigania na Muthee Kiengei ni tore matiganie na muthuri uyu wake wa keri uria wake ari yake tondu ugite atiriri angigoka kanitha kuwe hena mundu ugire aumite kwa Wainga na ni ahunyukite muno, no akauga atiriri ye angigoka kanitha ucio ni aurirwo ne mbura nene muno, na akinya handu agikora ngari ikwamite akiweka atia amikwamure ati agithi kumikwamurai kwa bahati njuru arugamite hakuhi na kuguru, na ni mwikuguru kwa ngari uria kuhuragia ndoro hingo ikwamite na ni kurite ati ngari yo makimiteithia ikimuhura na ndoro muno, na kauga agithi kanitha ucio ni ari na giko muno, no Ngai ni amwiguirire atha ni aheo kanya atiga kuhunjia. Yuyu Kezia wa Kariuki muone moya ti maundu makwa mikrofoni ino no ta muthigi uria ngihazia nengerirwo no yo uhuthire wega huthira. Amina, thank you. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Roho wa kanitha uyu nake ni aragia tondu ni akiaria na ndacokeria Ngai ngatho. Njitagwo Kezia wa Kariuki, ndi muhonoku Jesu ni mwathani, na ni ngenete muno ni Ngai kundirikana na revival ino. Turerirwo revival yukaga ringi after 20 years, na nie ino ndina hetuka tondu after 20 years ngakorwo ndi cucu Kezia, na koguo ihinda riri ndina hinya ni ndakena muno mutungatiri wakwa. Njiguire barugama haha woria mundu agiuka guku ahanaga atia. Ni ndaiguite mundu augite ahunyukite akiuma kwa Wainga, niona ti kuhunyuka. Ndaumite ngiuka guku ngiamba ngiurirwo ndi barabara ngikora ngari yakwamite, ngitindika ngirugama kuguru-ini ngithambio ni ndoro ngicoka ngigwa, koguo ndari na giko muno ngiuka. No Ngai ni anjiguireire tha na akihe hinya, na riu ni ni uyu na njikarite o haria Mwathani akauga ni nie ngutungata. Ucio ni Kezia wa Kariuki ni atareirie uhoro ucio, ni araririe in parable, na andu ni mataurite uhoro uyu na njira tofauti kuringana na uria mundu araerewa. Na kugona atiriri nita araria uhoro wa Muthee Kiengei uria macemania na Muthee Kiengei atari na kindu tuge atiri ni ugite ni urirwo
muno. Okay, mundu angioka ritwa rinene hege akora thime ya tubesa definitely ni okagwo mundu ne huona gatena heho guo nuko gugereire maundu maingi ngitafsiri ndona tari hau arauga ni urirwo muno na ati agicemania na ngari imwe ikwamite na kiuga atiriri reke ndeithie ngari ino ndimikwamwe no thina aikarite kuguru-ini ngari iyo ikimuhuriria ikimuikiria ndoro iriri nuko atariria uria macemania na Mutheki Ngai na magiuka magitigana ririkana macemania na Mutheki Ngai ndai na ritwa inene Mutheki Ngai ndai na utongo ucio munene Mutheki Ngai ari o haria thi kana ni muthuri uyu wa muhikirie wa keri tondu muthuri uyu story iria ciari ko ni atiriri citari na mutumia takwithitie mutumia icio nicio story iria ciari kuo na kana hani hora uga atiriri akoire ngari ikwamite uria meingi makoye mundu story ya no ya muthuri uyu ingi agikwa maundu uria aciragia tiguo kwa tondu mahitanie nekimuikiria ndoro kana we mwiroreri wakwa uratafsiri atia no ugite atiriri Ngai ni amuiguirire tha hena undu ndirakena tondu hena uria Kezia wa Kariuki hena similarity cia Kezia wa Kariuki na Mutheki Ngai. I think they were the perfect match niki tondu o eri ni maronania ni mena ndumiriri ya Ngai na hena kiu ni meketwo kiugo ni Ngai na ni marahunjia koguo Kezia wa Kariuki na Mutheki Ngai. I think they were perfect match ni haria ngoma aingagirira agokaga korogania kauruga kahingicithania maundu andu magatigana no kuringana na huduma ile donie Kezia wa Kariuki ambia na Mutheki Ngai nake kuria JCM ni muhunjia gona think these people were the perfect match. Moni manyu ni mariko mwirori wakwa kwikora njira mwana wa TikTok no guthuke kuria YouTube Kikuyu podcast na dukarigana na subscribe na kuhit notification bell guko niko twarangia ndeto ciothe na maundu maria ma happen na tukamachambua kwa undani. Neni wanyu Kim Kimzi kaiwa matuini Ngai nyamurathime muno. Thank you guys. Mikrofoni ino no ta muthigi uria ngihazia nengerirwo no yo uhuthire wega huthira. Amina. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Roho wa kanitha uyu nake ni aragia tondu ni akiaria na ndacokeria Ngai ngatho. Njitagwo Kezia wa Kariuki ndi muhonoku Jesu ni mwathani na ni ngenete muno ni Ngai kundirikana na revival eno. Turerirwo revival yukaga ringi after 20 years na nie ino ndina hetuka tondu after 20 years ngakorwo ndi cucu Kezia na koguo ihinda riri ndina hinya ni ndakena muno mutungatiri wakwa. Njiguire barugama haha woria mundu agi